Gĩkundi gĩkĩ kĩũĩkaine ta Gĩtugĩ Development Initiative kana GDI gĩathondekirwo nĩ andũ a wendi mwega kuma matũra matiganĩte Mathioya arĩa mathomithagia arutwo arĩa meka wega kĩrathi gĩa kanana no aciari ao makaremwo nĩ kũmatwara cekondarĩ. Nĩ tũteithĩtie ciana hakuhĩ 69 na ta GDI nĩ ĩrĩhĩte almost 5.6 million na rĩu twĩna ingĩ ciĩ macukuru na kahinda gaka nĩ twĩna thirĩ wa tũtarĩhĩte macukuru ciana nyingĩ ciĩ hakuhĩ kũingatwo twĩna thirĩ wa hakuhĩ ciringi 400,000 na ũmũthĩ nĩcio tũrenda kũgeria kuoya nĩgetha tũcirĩhĩre macukuru icoke iria cingatĩtwo. Na nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno yao nĩ yathiĩ na mbere gũtarĩ mũrutwo na ũmwe ũkũingatwo, matabanĩtie woko ya gũthiĩ makĩhothithagia mbeca. Korwo no moke tũnyitanĩre tuone itũra ritũ gĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ciana citũ cigĩthoma na nginya kũnyitĩrĩra macukuru maitũ nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩka wega. Abithaa wa gĩthomo Mathioya Mĩrĩka Murura akĩgathĩrĩria gĩkundi gĩkĩ amu ciana nyingĩ iria marathomithia cingĩrĩ mĩciĩ. Arĩa othe a wendi mwega no mũke nĩguo tũ support ciana cia Mathioya. MCA wa wadi ya Gĩtugĩ hamwe na CC wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a makiuga ta thirikari nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitagĩrĩra ciana iria aciari matarĩ na ũhoti na njĩra ya kũmahe basarĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka no akũhe mĩciĩ ĩngĩ o ta ngiri ciana ingĩ o ta 20,000 bursaries nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra gĩthomo. Na ndĩra expect kũhe ciana nyingĩ mũno makĩria ciĩ mwena wa GDI tondũ nĩgetha hote gũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo andũ a wendi mwega arĩa maumĩte Mathioya nĩ morĩtio kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo kĩhote gũthomithia ciana nyingĩ makĩria. Harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ nĩ aringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa gũthoma. Nĩ ngũmwĩhoya mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.